Ndumiriri ya gikuo kia baba mutheru wa tene Benedict wa 16 irekereirio ni mwaria wake Matteo Bruni muciini wa Vatican Roma. Benedict atungatire kanitha wa Gatoreki arita baba mutheru kuma mwaka-ini wa 2005 nginya mwaka wa 2013 riria atigire wira ari na ukuru wa miaka 85. Utungata-ini wake arita baba mutheru Benedict kuma o riria amuriro araturite ebuthete gutungatira theni na ikero mwanya. Mirugamo yake utongoria-ini wa kanitha Gatoreki irari ya kuongerera etikia a kanitha Gatoreki witikio na makiria kugerera kiugo kia Ngai. Bende ciothe baba mutheru Benedict wa 16 arageragia kuonia akristiano ithenya ria Kristo miturire-ini yao na kugera makinya mare makinyiro ni etikia atene mabururi-ini matheru. Akibeana ndumiriri cia macakaya, President William Ruto augite baba mutheru Benedict wa 16 arari muriithi wa uma agitongoria kanitha ona thengia wa mathina mare mari kuibinda-ini riri. Muthikabu wa kanitha Gatoreki diocese-ini ya Nyeri Anthony Muheria agicakaya gikuo kia Benedict amugwetete ta mundu urari na gitiyo kuri andu othe anini na nene na mundu urari na gitiyo kinene kia Yesu Eucharistia-ini. Gikuo kia Benedict giukite thiko nini thutha wa mutheru Francis kuria etikia thi yothe mamuboere amu arari murwaru. Baba mutheru wa tene Benedict wa 16 akwite ari na ukuru wa miaka 95. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi.